Hau rĩ, oro MCA rĩu akĩrehe projects cia gwake cia mirioni 30, ũguo nĩ kuga ũgũthiĩ gwaku ũkoria andũ wĩra ũrĩa ũkwenda ũrutwo. Na nĩkĩo ũrona andũ ta mheshimiwa wa Kabaire kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West nĩ mahotire gũkorwo magĩkĩra tũmaramu na gũthondeka tũ project tũingĩ thĩinĩ wa matũra mao. Na ngwĩre wĩ maũndũ marĩa magiaga andũ kũrĩa macinani sometimes ti maũndũ maya manene mamũgiaga gũkũ Nairobi. Ta rĩu no ũthiĩ itũũra-inĩ, ta rĩu kũu ndĩrarĩ kũrĩa Thangathĩ, nĩ tũraragia nao he itũũra rĩtagwo Gakima, harĩ gacĩra gakoragwo ho we harĩ kaũndũ ka kamũrĩmo karĩa karorete mũrĩmo ũyũ wa gũkũ Thangathĩ. Andũ a kuma kũrĩa Gakima gũka gũkũ Thangathĩ, nĩgetha mũndũ ume Gakima oke Thangathĩ, ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ ararehe Thangathĩ nduka-inĩ kana nĩ kĩndũ aragũra Thangathĩ atware mũciĩ, mũndũ ũcio akomboraga bodaboda ya gũkua mĩrigo yake. Na tondũ hatirĩ ga connection karĩ village ĩno nene ũguo, mũndũ ũcio akuagĩrwo indo ciake nĩ bodaboda igathiũrũrũka kũndũ kũraihu. Kũndũ kũraihu, akarĩhio ciringi 150. Na ũngĩũka ũthondeke o gataraca harĩa kĩanda, gataraca kanini kanyitithanie mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo. Kanyithanie mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ, coke twarie na mũtumia ũngĩ ũrĩ harĩa handũ he handũ he mũtumia ũmwe ũregaga kabara kahĩtũkĩre hake, tondũ wa hihi harĩ o kaũndũ menako hau na itũra we na nĩ ndĩramenya tũma tũtwarie nake, nake etĩkĩre rĩu tũhĩtũkĩrie kabara hau hake, tondũ he handũ haheanĩtwo njĩra tũhĩtũkĩrie oro hau, tondũ nĩ kahanyamũ kanini gatigarĩte hau. Wona yahĩtũkĩra hau, andũ a mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũngĩ nĩ magĩa na communication. Na ngwĩre maica ma andũ acio nĩ ma improve forevermore na megũtũra maririkanaga ũndũ ũcio. Rĩu ona ũngĩũka wĩkĩre barabara cia rami kũrĩa na wĩkĩre nginya matawa manene atĩa kũrĩa barabara-inĩ na wĩke maũndũ manene atĩa kũrĩa barabara-inĩ, ũtacũvĩte gathĩna gaka ka village ĩno na ĩno kũnyitana, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Na ũguo nĩguo wĩra kana ũcio nĩguo wĩra wa the local MCA. Athiĩ kũrĩa kwa gavana ahakikishe nĩ arokĩtĩrwo mirioni 30, nĩgetha athiĩ kũrĩa gĩcagi agasolve tũmaũndũ ta tũu, ĩ kaũndũ ta ga kũruta andũ kũrĩa Karundu kũmarũgia kũrĩa Matuto harĩa harĩa kene harabatara bara gataraca harĩa mũtitũ-inĩ kĩrĩa harĩa factory-inĩ, tondũ andũ rĩu factory ĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ. No imagine rĩmwe ũngĩkorwo ũrenda kũruta indo na kĩrori mwena ũrĩa, no ũthiũrũrũkire ningĩ makĩria ya kilomita 5 nĩgetha ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Rĩu koguo kaũndũ communication ĩyo ya kuma mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũyũ ũngĩ, ũgakora nĩ communication ya bata makĩria. Akorwo nĩ handũ ta mwena wa kũraga kĩndũ gũ communicate na kũrĩa wĩtima kũrĩa Othaya hau, naho he handũ twake ndaraca hau, tũmaũndũ ta tũu ũguo, tũmaũndũ twa bata makĩria, no nĩ tũmaũndũ tũtarĩ tũnene mũno tũrĩa we wĩna gũkũ ũtareciria, no MC arĩ kũrĩa mũciĩ nĩtuo tũramũgia. Tũu nĩtuo tũmaũndũ tũrĩa tũragia raia kũu. Nĩkĩo kwĩragwo politics is local. It's very local. Rĩu we wahota gwĩciria atĩ wekĩra kĩbara kĩa rami atĩ rĩu nĩ wasolve mathĩna ma andũ a itũũra rĩu. No ũmenye mekwamba gũkorwo mena na ti atĩ barabara ya rami ti njega, nĩ njega mũno, no nginya ĩkĩrwo, no rĩu ĩgĩkĩrwo nĩ mũjumbe na ĩkĩrwo nĩ thirikari nene. No rĩu ũrĩa MCA nake oke rĩu arũsolve tũmaũndũ tũtũ tũnini. Na rĩu koguo watho ũcio twathondekire wa kũharũrũkia mbeca rĩu thĩinĩ wa wodi itige gũcirĩrwo county, icirĩrwo thĩinĩ wa na wodi. Mũkĩhe o wodi mirioni 30. O wodi ĩkĩheo mirioni 30. Koguo kwa mĩaka 5 ya gavana Kahiga, icio nĩ mirioni 150. Well, tutiahotire gũ sustain mirioni 30 throughout tondũ wa pending bills, tondũ as a county pia no twarĩ na mũbango atĩ nĩ tũkwenda kũrĩha pending bills, na koguo nĩ ciathire rĩu ciathire ikĩikũrũka igĩũka mirioni 16, na rĩngĩ twakorwo na mirioni 18, mirioni 20 ũguo, nĩ cia nĩ ira fluctuateaga nĩgetha tũhote gũ accommodate nginyagia maũndũ maya mangĩ ma kũrĩha pending bills na maũndũ ta macio ũguo. Koguo no mbeca icio nĩ iteithĩtie MCAs mũno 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 mũno. Nĩ ironeka ũrĩa ciĩkĩte. No tio marutaga wĩra. Aca. Ti MCA ũthiaga gaka barabara na tiwe ugaga nũ gwaka. Ah, ah, MCA wĩra wake no kũ-pick akauga, niĩ kĩrĩa ndĩrenda mũnjĩkĩrĩre thĩinĩ wa budget nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, indo ci worth 30 million. Nake rĩu gavana agathiĩ rĩu akaruta wĩra ũcio through executive. Koguo ũcio watho nĩ ũmwe nĩ ingĩgathĩrĩria mũno njuge nĩ watũteithirie mũno mũno mũno. Watho ũrĩa ũngĩ naguo MCAs mathondekire nĩ ũyũ wa COVID. Nyeri County Assembly no ĩmwe ya iria ciathondekire watho wa COVID, na watho ũcio no watũteithirie mũno mũno, tondũ no watũgairire pia gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũno ũhoro wa mbeca iria ciaheirwo ma counties, iria cio magavana maingĩ matangĩa county ũrĩa ciekire. Thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ, cia Nyĩrĩ milioni 124 ciothe nĩ ciathire igĩkĩra oxygen thĩinĩ wa mathibitarĩ, gũgĩkĩrwo oxygen thĩinĩ wa Mount Kenya Hospital, gũgĩkĩrwo oxygen thĩinĩ wa Karatina Hospital, na ona Mũkũrũ-inĩ nayo ĩgĩkorwo nayo ĩgĩthondekwo. Na mbeca icio nĩ ciarutire wĩra wonekire na wĩra wa bata na ikĩongerera equipment thĩinĩ wa mathibitarĩ. Koguo ithuĩ nĩ twathondekire watho ũcio wa COVID, unlike ũrĩa kaunti ingĩ ciathondekire mawatho macio. MCAs arĩa twĩnao pia nĩ marehire ũhoro kana magĩkĩra thĩinĩ wa budget ũhoro wa kwandĩka arimũ a natharĩ, na arimũ a natharĩ rĩrĩa mandĩkirwo rĩu nĩ ũrakĩona rĩu marĩ kuo thĩinĩ wa kaunti yothe. Na ndĩrehoka rita rĩrĩ rĩu tondũ nĩ maracokire nĩ megũthiĩ gũteithĩrĩria arimũ acio nao makorwo makĩheywo kĩndũ gĩtagwo mekĩrwo thĩinĩ wa IPPD kana makorwo makĩheywo magĩtuo permanent and pensionable arimũ a natharĩ, nĩgetha magĩkorwo magĩkĩrwo makĩrĩhwo na payroll ya kaunti. Oro MCAs aya nĩ mathire magĩthondeka watho wa gũteithĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo primary health, I mean, community health workers, I mean, volunteers, CHVs, community health volunteers. Na community health volunteers nĩ marateithia mũno na nĩ mateithagia mũno thĩinĩ wa kaunti ĩrĩ yothe. Na nĩ ndĩramenya ta rĩu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrarora ũhoro ũcio ũrĩ ũmwe wa ũrĩa megwĩkĩrĩra mũno, nĩgetha ona mamacenjie matige gũtuĩka county community health volunteers, matuĩke community health workers. Rĩu koguo watho ũcio naguo nĩ ũngĩ watũteithirie mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, tondũ nĩ wateithirie mũno kũrefocus rĩu na community health volunteers na njĩra nene. Na nĩ ngenaga tondũ na gavana nĩ etĩkĩrire pia kũmateithĩrĩria. Ta rĩu hĩndĩ ĩno makoretwo makĩruta wĩra ũcio, ũkona akorwo kũrĩ project cia empowerment iroka, nĩ maraheo nao project cia empowerment, ta rĩu cia kũheo ngũkũ nĩgetha makorwo nao magĩtuĩka empowered, tondũ marutaga wĩra ũcio wa kwĩrutĩra. Na nĩ mateithia mũno hĩndĩ ya COVID. Rĩu ũkona nĩ maheo ngũkũ mũndũ ikũmi ikũmi, makahota mũndũ gũthiĩ nake kwĩ empower. Wĩra ũcio arutaga wa mũingĩ wa free, akahota gwĩteithia nake, agagĩkorwo nake no arahota gũkorwo ena matumbĩ mũciĩ ona agĩthiaga kũruta wĩra ũyũ wa free. Koguo maũndũ ta macio ũguo. Koguo nĩ tũrarutire mawĩra maingĩ. Wona MCs magĩcoka 16, I mean 60%. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra ũrĩa mararutire. Na ndũkariganĩrwo oro mbunge oro ũyũ ĩratũma members ayo erĩ thĩinĩ wa national government kana thĩinĩ wa National Assembly. Mambĩtio nĩ speaker. MCA, speaker na MCA ũmwe. Tũrĩ andũ erĩ. Nĩ MCA ũrĩkũ ũcio ũrathiĩ? MC wa kũrĩa Konyo Mathĩra. Wa Mũmbi. Oh, hai ararĩ MCA. Akĩrĩ MCA. Na rĩu nĩ mũmbunge. Rĩu nĩ mũmbunge. Mbunge oro ũyũ ĩratũma ambunge erĩ thĩinĩ wa, I mean, that county assembly ĩratũma ambunge erĩ thĩinĩ wa national government. Na ĩracokia 60%. Na gũtirĩ mbunge ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri county assembly ĩrekire ũguo. Ĩrekire ũguo. Na ithuĩ namba ĩmwe. Thengiũ Mheshimiwa Kaguchia, reke twambe tũikĩrie, twacokereria nĩ gũtwĩra priority ciaku cia mũkũrũ-inĩ nĩ irĩkũ, ona ũtuĩka watwĩra mũroya wabici mweri ĩmwe mweri ikũmi, mweri ĩmwe mweri wa ikũmi mwaka ũyũ tũrĩ, nĩ kuga nĩ thikũ ingĩ ikũmi muoya wabici. Na nĩ ngũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ kĩa ũhoro wa majority na minority thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩ ya majority na nĩ ya minority. Of course nĩ njũĩ gũkiuga majority nĩa, no nĩ ũgũcokia na itũmi. Twacokereria tita gũkũ kuma guo. Ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Anuratha, Anuratha, thikĩrĩria Anuratha, Anuratha. Kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩmwe nĩ kĩu gĩa kũgĩa na identity ĩyo. Ũbaba nĩ ũheaga mũndũ identity. Kaĩ ũtarĩ mũkenu tondũ nĩ ndĩrahikĩra karani? Wĩna thĩna na kĩhiko gitũ kana nĩ niĩ ũtakoragwo wendete? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President ararira as a president but not as a politician. Amwe nĩ mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na aarĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook, reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunyua ona nĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. No wende rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Hihinya star 811 star 344 hash. Ũririkane atĩrĩrĩ, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, thank you. Agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV studio twĩna Mheshimiwa John Kaguchia, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ kũrĩa county ya Nyĩrĩ na kĩama kĩa United Democratic Alliance. Nĩ ya aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Mheshimiwa Kaguchia? Ndũkwendaga twambĩrĩrie na priorities ici cia Mũkũrwe-inĩ. Icio nĩcio tũkũrigia nacio. Ehe, okay. Rĩu reke njuge andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ UDA. Tondũ ũngĩrora ũrĩa ciama irasponsĩte andũ thĩinĩ wa mbunge, o kĩama kĩrasponsĩre andũ akĩo. Na thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kĩama kĩrĩa kĩratwarire andũ aingĩ mũno nĩ kĩama kĩa UDA, tondũ tũrĩ members kĩndũ 140 kĩndũ. Kĩama kĩrĩa gĩtũcokete na amemba aingĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ kĩama kĩa ODM kĩna andũ 70 na kĩndũ. Kĩama kĩrĩa gĩgatũcoka kumanagia na hau nĩ kĩa Jubilee kĩna andũ 25. Tũgacokio nĩ kĩama kĩngĩ gĩgwĩtwo kĩa Wiper na andũ kĩndũ 24. Na no wega ũkĩmenya kĩama kĩa Jubilee gĩtinakĩruta memba kuma Mount Kenya region, tondũ gĩtinakinya members atano Mount Kenya region, tondũ ndĩreciria kĩna erĩ kũrĩa Nyandarua na angĩ erĩ kũrĩa gũgwĩtwo Meru. Acio angĩ othe maumĩte na kũu Gĩthii, Ukambani kwĩna ũmwe, kũrĩa Coast na gũkũ ũguo kũgwĩtwo North Eastern. Koguo rĩu icio ciama icio nĩcio ciĩna andũ arĩa aingĩ. Gũgacoka rĩu kwĩna kĩama ta gĩkĩ kĩa UDM, twĩna Ford Kenya, twĩna ciama rĩu cia mũthemba ũcio na PA, CCM, Maendeleo Chap Chap, acio mena memba ũmwe ũmwe. No kĩama kĩrĩa kĩna andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge aya 140 nĩ kĩama kĩa UDA, na koguo nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene. Tũgacoka tũgakorwo woka thĩinĩ wa coalition thĩinĩ wa mbunge Kenya Kwanza nĩ coalition ĩrĩa ĩna ambunge arĩa aingĩ makĩria, na ĩna ambunge makĩria 180. Nayo ĩyo ĩngĩ aya angĩ andũ aya mengĩ megwĩtwo ODM nĩ marakĩgeria kuga mena ambunge angĩ arĩa marakĩma support, magagĩũka nao na ambunge 150. No ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ aya a ODM nĩ mehĩngĩcire. ODM kana Azimio? ODM rĩu ya ODM rĩu nĩyo ĩkĩrĩ nene thĩinĩ wa mĩbango-inĩ ĩyo ya Azimio. Rĩu andũ aya a Azimio nĩ mehĩngĩcire, tondũ andũ a Azimio mathire makĩregister kĩndũ gĩtagwo Azimio. Okay, yeah. Azimio la Umoja. Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwa hiyo ndaihu nyamũ ĩyo. Azimio OKA political party. Na rĩrĩa mekire ũguo mekagwo nĩgetha makorwo mena chairman, na nĩgetha chairman nake acoke amateithĩrĩrie gũkorwo rĩu magĩcagũra rĩu ũyũ nĩwe ũkũrũgama president, ũyũ nĩwe ũkũrũgama ĩkũgaya. Rĩu koguo magĩthiĩ makĩregister political party. Rĩrĩa marejistire nyamũ ya political party, political party kana coalition party? Coalition political party. Okay. Is a coalition political party. Ĩni rĩu koguo rĩrĩa mathiĩ mathondeka coalition political party, nĩ kuga rĩu kĩu gĩgĩtuĩka kĩama kĩo kĩene. Na kĩama kĩu kĩao nĩgetha wĩtĩkie gĩatuĩkire kĩama gĩgĩthiĩ gĩkĩoya andũ erĩ, gĩkĩoya Raila Odinga na Martha Karũa, gĩkĩmarũgamia na kĩama kĩu marĩ presidential candidate na deputy wake. Ona gũtuĩka Raila arĩ wa ODM, ndasponsagwo nĩ ODM, asponsagwo nĩ Azimio. Ona gũtuĩka Martha Karũa arĩ wa NAC Kenya, ndasponsagwo nĩ NAC Kenya, asponsagwo nĩ Azimio. No ambunge aya angĩ othe gũtirĩ warũgamire na kĩama kĩu kĩao, marũgamire na ciama ciao kando kando. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩũhĩga arĩa tũkĩmagwa mbere, tũtiathire kũregister Kenya Kwanza ta kĩama. Ithuĩ Kenya Kwanza tũkiuga nĩ coalition ya ciama nyingĩ, tondũ nĩ twamenyaga wega watho nĩ ũgirĩtie mũmbunge ũmwe gũkorwo kana mũndũ ũmwe gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ciama ici akĩrũgamaga, no nginya ũkorwo ũrĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Na koguo thaa ici ũguo andũ a Azimio nĩ mekorete marĩ hatĩka-inĩ nene mũno, tondũ rĩu marĩ na kĩama na kĩama, ndũgĩkorwo wĩ ciama-inĩ igĩrĩ. Rĩu gĩkĩ kĩao gĩa coalition marauga nĩ coalition, ti coalition nĩ kĩama. Na aya nao rĩu makĩsponsitwo nĩ ciama ciao, nao makĩrĩ ciama-inĩ ciao. Ndũngĩkorwo ũrĩ ciama-inĩ igĩrĩ, ndũngiuga ũrĩ ODM na ũrĩ Azimio. Azimio. No ithuĩ no tuge ndĩ UDA na ndĩ Kenya Kwanza, tondũ ithuĩ presidential candidate witũ William Samoei Ruto asponsirwo nĩ UDA, ti Kenya Kwanza. Rigathi wa Gachagua arũgamire na UDA arĩ deputy president, ti Kenya Kwanza. Rĩu ĩyo nĩyo ngũrani ĩrĩa ĩrĩ ho. Tũracoka ningĩ tũroka harĩa mbere-inĩ andũ amwe makĩnogio nĩ mĩbango mĩtaratara ya Azimio, ta andũ megwĩtwo Amason Kingi na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua, makiuga nĩ manogio nĩ Azimio na makiuma na makiandĩka nĩ mauma, na magĩcoka na makiuga nginyagia harĩa meragwo macaine nĩ kũbocwo mabocetwo macaine. Watho wa kuma ũroiga atĩa? Na macainire karatathi ka mũico, macainire karatathi ka mũico, mationire document ĩno ĩngĩ, makiuma. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Amason Kingi nĩ aingĩrire Kenya Kwanza. No nĩ harĩ watho wa kuma. Na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua nĩ aingĩrire Kenya Kwanza. Na twacoka ningĩ hena andũ angĩ maretwo UDM, acio nao nĩ macainire no matiatwarire maratathi. Wanyita ũhoro ũcio? Nao rĩu nao makinyaga gwacagũranwo nao makĩonoraga atemanwo, nao marauga nĩ nĩ marũga marĩ Kenya Kwanza. Rĩu koguo rĩ, rĩu Azimio ĩna thĩna tondũ no mheshimiwa Kagucio, Azimio ĩna thĩna tondũ rĩrĩ ĩrageria gũ claim MPs a Alfred Mutua. No githĩ hatirĩ watho wa kuma? Nĩ erĩ marageria rĩu gũ claim acio, magacoka makageria gũ claim MPs a PAA pa ĩrĩa ya Amason Kingi nĩ atatũ. Rĩu marageria kuga acio nĩ yao, no no igua nĩ maumĩte gatene. Haya rĩu rĩ, no wakiuga ũhoro wa watho wa kuma, tondũ ndaranyita harĩa ũrenda gũka kuga atĩ matiaumire kĩwatho ũrĩa kwagĩrĩire. No ũmenyage wa mbere kwarĩ na intimidation yarĩ kuo nene. Registrar arauga acio nĩ andũ Azimio. Haya rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ ũũ, ona kana uge marĩ o kũu thĩinĩ wa mũbango ũcio wa Azimio, ũhoro wa ma nĩ atĩ aya nao macokire magĩthiĩ thutha ũcio magĩthiĩ rĩu aya thutha wa kũregister na kũingĩra thĩinĩ wa coalition ĩyo, atongoria a coalition ĩyo macokire nao magĩthiĩ makĩnegate maũndũ macio mothe nĩ gũthiĩ kũregister coalition ĩyo ĩrĩ party, tondũ harĩa makĩingĩra yarĩ coalition yetagwo Azimio coalition. No haha Kalonzo a insist auga no nginya mekĩre One Kenya Alliance thĩinĩ hau, na rĩu moya rĩu ĩrĩa Azimio moya ĩno OKA na no amenya nĩ harĩa mũico-inĩ mathiĩ maregister gĩkĩama nĩgetha kĩhote gũ sponsor andũ erĩ, president na deputy president, na nĩgetha gĩcoke gĩkorwo kĩna chairman, the outgoing president akorwo nĩwe chairman wa kĩama kĩu. Rĩu hau nao magĩthiĩ rĩu makĩhĩngĩca, rĩu harĩa mathire makĩhĩngĩcĩra rĩu makĩonete kanyoni wa ng'ethe tondũ rĩu rĩ matiragĩkinyia members na kĩama kĩu gũtirĩ mũndũ kĩnake mbunge. Kũngĩthiĩ mbunge kwĩrwo rĩu andũ a Azimio marũgame, gũtirĩ mũndũ sponsored kũu nĩ Azimio. No ithuĩ kũngĩrwo rĩu andũ a UDA marũgame, nĩ ithuĩ tũkũrũgama tũrĩ andũ aingĩ. Kũngĩrwo Kenya Kwanza ĩrũgame. Na rĩu ona Akenya nĩ maroria atĩrĩrĩ, andũ a Kenya nĩ maroria atĩrĩrĩ, ona ngarari irauma kũ? Gwathiĩ gũikio kura cia speaker wa National Assembly rĩ, Kenya Kwanza ĩraikirie kura 215, na ĩno nayo ya ĩno Azimio maraikia kura 130. Haya, wathiĩ gũikio kura cia deputy speaker rĩ, Kenya Kwanza maraikirie kura 198, aya angĩ nao maraikia kura 138. Rĩu nĩ andũ aya nĩ marakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ ngarari ĩrĩkũ ĩkĩrĩ ho, angĩkorwo nginyagia kura ona cia speaker mũtingĩona. Haya, rĩu ningĩ rĩ, Ndũkariganĩrwo andũ no marathiĩ makĩnogagio nĩ maũndũ macio makugaga atĩ tũrĩ aingĩ na ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ mararĩ kũrĩa Mombatha nĩ ũraiguire he mũndũ ũraugĩte atĩ magavana mao nĩ 24 atĩ nĩ aingĩ gũkĩra a Kenya Kwanza. Rĩu koguo ona andũ nao kũnja nĩ mareyũragia hĩ akorwo andũ arĩa makĩrĩ aingĩ tio megũgĩcagũra chairman wa COG. No rĩrĩa kũrathire gwaikio kura ya chairman wa COG a mwena wa Kenya Kwanza nĩo marahotanire, no arĩa Azimio maraugaga nĩ waingĩ, no wathiĩ kũrora maumĩrĩra ũkona matirĩ na numbers. Haya, good, reke tũthi mũkũrũ-inĩ tondũ nĩndĩrakĩona ciũria igĩũka. Hihi priority ciaku nĩ irĩkũ mheshimiwa Kaguchia? Wacokia kĩũria kĩu ũgũkorwo ũndeithĩtie mũno na ciũria iria ndĩrona haha. Yes, reke nyambe njuge hena kĩndũ twĩtaga quick wins. Quick wins imwe nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ thitima nĩ kũrĩ na program ĩkoretwo kuo ya kĩndũ gĩtagwo last mile ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa matũra mothe ma mũkũrũ-inĩ, na nĩ tũrenda kũ focus nayo mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩetha mbeca cia gũthiĩ kũrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa mita kũrĩa thĩinĩ wa Kenya Power, no ta rĩu ũguo nĩ tũrakorirwo tũgĩthiĩ kũharĩrĩra mita kũu, gũthiĩ gwetherera mita kũrĩa Kenya Power, na tũrona mita hakuhĩ 30 na kĩndũ, na tũramba tũracihanyũkia mũkũrũ-inĩ. Koguo harĩ power lines ciekĩrĩtwo kũu makĩria ya mĩaka 2 mĩthiru, na gũgekĩrwo transformer, no gũtiekĩrirwo, andũ matiaconnectirwo. Ũguo tũraria as of last week matũra-inĩ ma kũrĩa Kainĩ Ngamwa nĩ kũrĩ kũndũ tũrekire connections kuma last week. Tũrathiĩ tũrona mita cia kũrĩa Kenya Power. Koguo tũrenda kwamba gũthiĩ kũrũmĩrĩra kũrĩa guothe gwĩkĩrĩtwo power lines icio nĩgetha tũ make sure nĩ kwagĩa na connections. Njoke njuge na nĩ tũgũcoka twĩke mĩcemanio ya gũkorwo ũrĩa ngũkwĩrĩte ya gũkorwo tũkĩoya matũra marĩa mothe matigarĩte gũkorwo mena thitima. Nayo mĩcemanio tũgwĩka mbere ya December ĩrĩkĩte, tũgũkorwo tũmĩrĩkĩtie. No twagĩthiĩ kuoya maũndũ macio, tũtikuoya maũndũ macio peke yake, tũgũkorwo tũkĩoya maũndũ marĩa mangĩ pia marathumbũra andũ aitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ CDF kana NGCDF nĩ agũkorwo ĩgĩteithia mũno andũ aitũ thĩinĩ wa gũthondeka macukuru, tondũ NGCDF yagũkorwo ĩrĩ ya gũthondeka macukuru na security. Na nĩ njũĩ already thĩinĩ wa bũrũri nĩ marenda kana nĩ hena mũbango wa kũgeria ku widen scope ya CDF nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhandwo maũndũ maingĩ aingĩ gũkĩra oro ma macukuru na security. No kũrekwo ũguo tondũ ma constituency mangĩ nĩ marĩkĩtie gũthondeka macukuru na makarĩkia gũthondeka mawabici ma macibũ na ma AP. No ithuĩ gwitũ mũkũrũ-inĩ reke njuge tũkĩrĩ o handũ haraihu mũno na gũthondeka macukuru ma maitũ magĩrĩre. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka macukuru maitũ, na ũrĩa tũkũmathondeka tũramathondeka in a way atĩ tũtirenda kũrehe ma contractor thĩinĩ wa ground. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ gũthondeka macukuru maitũ in a way atĩ tũgũkorwo twĩna local labor, andũ arĩa me kũrĩa macinani nĩo mekũruta wĩra ũcio. Na tũrenda gũthondeka macukuru macio mahũrwo rangi, mahũrwo plaster mothe na mekĩrwo tairo na mathondekwo nginya mabati, gacukuru kahane academy nĩgetha andũ nao mone wĩra wao wa kana mbeca ciao cia NGCDF nĩ ciaruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Na tũrenda gwĩka ũguo macukuru marĩ mothe, na tũkĩnina mĩaka 2 mĩaka 3 nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie wĩra ũcio. Koguo ĩyo nĩ quick win ĩyo tũrambanĩrĩria nayo haha haha. Akorwo naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ arimũ, naguo nĩ tũrarora mũno mũno arimũ arĩa marĩ thĩinĩ wa macukuru maitũ, tondũ kũrĩ macukuru ma mũkũrũ-inĩ mena nginya arimũ 6. Tũraria ũhoro wa cukuru irĩkũ? Primary, secondary, primary na secondary. Nĩ tũrenda kũrora mũno ũhoro wa gũthondeka kana kũrehe arimũ thĩinĩ wa macukuru-inĩ, na already nĩ twarĩtie nginya na mũnene wa gĩthomo na agakorwo akĩtũ dispatchera nginya arimũ maigana ũna already as we talk. Nĩ njũĩ ta rĩu ũguo nĩ tũraheirwo arimũ megũthiĩ gũkinya 10 na kĩndũ thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ harĩ tamu ĩno ĩkoretwo kana ĩno tũrarĩ, na nĩ tũgũthiĩ gũthingatana na ũhoro ũcio mũno. Kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ kwaria na anene a gĩthomo kũrĩa mũkũrũ nĩgetha matũhe analysis ĩyo ya twĩna arimũ igana, nĩ igana tũtarĩ, nĩ igana tũrabatara. Rĩu nani njũke gũkũ Nairobi rĩu kũmetha, nĩ njũĩ njĩra iria tũkũmetha nacio na nĩ mekuoneka, na makĩria of course gũkĩ make sure ona ithuĩ no tũrakĩgeria gũgĩtindĩka arimũ aitũ nao makĩandĩkwo oro hau aya makĩandĩkwo nĩgetha arimũ a kũrĩa mũkũrũ-inĩ, tondũ kwĩna yuthi nyingĩ mũno ĩthomeire warimũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. Kwĩna ũhoro naguo wĩgiĩ mabarabara mabarabara ma mũkũrũ-inĩ namo nĩmo marĩa me thutha mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ ĩrĩ yothe, na hihi nginyagia ona Mount Kenya ĩrĩ yothe. Mũkũrũ-inĩ nĩkuo ndiũĩ ona andũ amwe moragia kaĩ twarũgirwo nũ, tondũ bara ĩrĩa yathondeketwo ĩngĩrwo bara ng'ima na bara njega ĩngĩoneka yathondeketwo oro mwaka-inĩ wa 2007, o gĩthurano-inĩ gĩa 2007 harĩ barabara ciĩrĩga kũheanwo hĩndĩ ĩno ya Jubilee. Unfortunately kũrĩa kũngĩ guothe mabara nĩ mathondekirwo, akorwo nĩ kũrĩa Mathĩra nĩ ciathondekirwo, Tetu, Ũthaya, kũrĩa Kĩharũ, kũu guothe bara nĩ ciathondekirwo, no citũ Gwatuĩka atĩ mbeca nĩ Ciagĩire iraga, anga ciagĩire mũkũrwe-inĩ. Nĩ bara cia kuma kũngĩ gũthiĩ kũ? Rĩu tũraria ũhoro wa kuma barabara ya kuma harĩa Gaikundo gũthiĩ nginyagia oro Kabuta ĩhĩtũkĩire Gĩkonde. Ĩĩ, nĩ nguonete kĩũria kĩu. Nĩwanyita rĩu? Rĩu barabara ĩyo rĩ, nĩ harĩa Gaikundo nĩyo umĩririo kilomita 3 nginyagia harĩa Karigono. No kuma hau Karigono gũthiĩ ũguo Karĩndĩ gũikũrũka ũguo nginyagia Gĩkondi gũthiĩ nginyagia oro Kabuta, hatirĩ wĩra ũrutĩtwo hau atĩ ũngĩrwo mũnene, tondũ harĩ ka patch wake karutĩtwo hau ũguo. Koguo barabara ĩyo already twĩ thĩinĩ wayo, na nĩ tũrathiĩ gwetha mbeca nĩgetha contractor acoke wĩra. Twĩna barabara ĩngĩ nayo ĩgwĩtwo harĩa ya kuma Thangathĩ kana kuma Icamara gũikũrũka Thangathĩ gũthiĩ ũguo Kĩũ gũthiĩ handũ hetagwo Maseno kũringa Ndia na gũcoka gũthiĩ Gakonya. Ĩyo nayo barabara nayo nĩ tũramĩethera mbeca, tondũ nayo nĩ yaheanĩtwo kana nĩ yathondeke, nĩ yatuĩkĩte nĩ gũthondekwo. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wayo nayo nĩgetha mbeca cioneke barabara ĩyo ĩkorwo ĩkĩrutwo wĩra. Twĩna barabara ĩngĩ nayo ya kuma handũ hetagwo Ikiranĩro gũikũrũka ũguo nginyagia handũ hetagwo Nguyo-inĩ. Ĩyo ĩna contractor, no nake ndarĩ mbeca, mũcaina nake arĩ kũrĩa nĩ slow mũno tondũ ndarĩ mbeca. Ĩyo nayo ndĩrenda gũthiĩ kũmĩethera mbeca, na nĩ already kũrĩ mbeca nini arĩa ikĩirio, na ikĩrio nĩ ahote gũkorwo agĩteng'ateng'eria harĩa Nguyo-inĩ gwĩkĩra karami-inĩ. Wathiĩ hau nĩ ũkuona rĩu karami nĩ karekĩrwo na njĩra ĩna speed ĩrĩa iga igũrũ. No nĩ tũrathiĩ gũtindĩka nĩgetha mbeca cioneke cia kũigana. Harĩ barabara ĩngĩ ya bata mũno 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 ya kuma handũ hetagwo Kanunga gũthiĩ Kaheti gũikũrũka ũguo nginyagia kũndũ gwĩtagwo Nyaguathi nginya Gatiki. Na harĩ na ĩngĩ nayo ĩrauma kana yumaga handũ hetagwo Banga-inĩ ĩgaikũrũka ũguo ĩgathiĩ nginyagia harĩa mũtwe wa thĩ. Barabara icio nacio ũhoro wa ma nĩ atĩ itirĩ na contract ũheanĩtwo kana ti nyanĩrĩre, no nĩ ciarĩ thĩinĩ wa matanya ma thirikari o harĩa mbere-inĩ atĩ nĩ igekĩrwo rami, no itiacokire gũkorwo igĩkĩrwo nginyagia thĩinĩ wa gwetherwo contractor na ũndũ ta ũcio. Na rĩrĩa twĩrĩga gwĩka mũcemanio wa mũico wa siasa, ndatwarire Mheshimiwa Rigathĩ kũu nĩgetha twĩke commitment kũrĩ andũ a Kaheti atĩ barabara ĩyo nĩ tũkũmĩthondeka. Rĩu thaa ici rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Naivasha harĩa mũgathe president arathire gwota mwaki ũtukũ, niĩ ndĩraikarire hau ta karimũ, ikarire oro hau mwaki-inĩ. Ĩĩ, tũragĩota rĩu haĩ na andũ aingĩ mũno rĩu tũrotaga mwaki, no niĩ ndĩraikarire hau ta karimũ tondũ ndĩramenyaga ndingiuma haha tũtarĩtie nake ũhoro wa mabarabara macio. Na ndĩrathiĩ ndĩramũgeithia rĩu, ndĩrakĩmwĩra rĩu mũnene maikarĩte haha, Rigathĩ agaikara nake president agaikara haha, ndĩrathiĩ ndĩramageithia hau gatagatĩ kao, na wakĩmenya rĩu maũndũ nĩ magĩcenjetie gĩakĩrĩ na ma security rĩu, koguo rĩu no wakĩpenya hau gagĩthiĩ ndĩrathiĩ tũraria nao na tũraria na president mena Mheshimiwa Rigathĩ, na ndĩrakĩmaririkania ũhoro wa barabara icio citũ. Na president nĩ mwega tondũ we nĩokire gĩcagi mũthenya wa ira ũrarĩ anniversary ya kũhurũka kwa my dad, na mweri 29 September nĩrĩo my dad ahurũkirio kũrĩa mũciĩ, na mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president nĩokire arĩ deputy president, na harĩa athire akĩigwo nĩ ndege okire na barabara, na nĩonire barabara icio nĩ thũku mũno na cina rũkũngũ rũingĩ mũno. Na koguo twakĩaria nake harĩa ndamũririkania nĩ ekũririkana wega mũno, na ũcoke ũmenye nĩ ũkangĩte mũkũrũ-inĩ maita maigana ũna, koguo nĩ araciririkana wega mũno. Anjĩra Kagucio usijali, icio barabara ciaku nĩ tũraciethera mbeca, na harĩa mbeca ikwambĩrĩria nĩ tũgwĩka atĩa. Aranjĩra we ũgũthiĩ kũrĩa gwakera nĩgetha ũhakikishe ciothe nĩ captured kũu. Ndĩramwĩra mũnene already nĩ thiĩte, ũcio nĩguo ũrĩa ndambire gwĩka wa mbere, ndathire gwakĩra nĩgetha ngĩ make sure ciothe nĩ ibangĩtwo hau na irĩ thĩinĩ wa mũtaratara na mũbango. Koguo ũrĩa niĩ ndĩrageria rĩu gũtindĩkana naguo mũno kwanja nĩ barabara ĩyo ya Kaheti, nĩgetha tondũ ĩyo ndĩraheanĩtwo na ndĩramenya thirikari nĩ ĩrauga ndĩrenda kwambĩrĩria project, kũheana project itaraheanĩtwo, ĩyo nĩyo ndĩrenda kwamba kũng'ang'ana nayo nĩgetha make sure nĩ ĩingĩrio thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa iria ikũheanwo, nĩgetha ndĩgakorwo ĩgĩkwama ha kana ha. Na tucoke ningĩ kumanagia hau nĩ tũgũcoka tũgĩethe barabara ingĩ iria igũgĩũka kuongererwo harĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrakĩmerire biũ ũhoro wa irrigation, ndĩramera nĩ tũkũbatara gũkorwo tũgĩetha mbeca cia kũigana cia gwĩka irrigation thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ, tondũ mũkũrũ-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩna kaũndũ bani. Mũkũrũ-inĩ ũngĩgeria kwenja borehole, tondũ meciria marĩa tũrambĩte kwaria nao, tũkaria na mũgathe president na deputy nĩ atĩ kana no twambe twethe mbeca cia kwenja borehole, but the problem is mũkũrũ-inĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ ĩrĩa nene ũngĩenja borehole itirutaga maĩ, tondũ mũkũrũ-inĩ na kũrĩa thĩ gũkoragwo na clay, ũkoragwo na gĩtoro, wenja makĩria ya mita 200 ũkoraga rĩũmba na kũrĩa rungu. Twanageria gũcienja, twanageria harĩa mũthũthi-inĩ, twanageria Ngamwa, twanageria Karundu, twanageria kũndũ kũingĩ. Handũ harĩa hakoragwo hakĩruta maĩ ma borehole mũno no mũkũrũ-inĩ handũ, I mean mũkũrũ-inĩ rũgongo kidogo, hau no harutaga maĩ ma borehole. Gwĩciria harĩa kĩndũ Gatũra kũu nĩ twenjire borehole na ĩkĩruta maĩ, ndĩciragia ona Gakĩndũ onakuo no ĩrute maĩ, no tũrenda kwamba kũrora issue ya irrigation na njĩra nene nene ti ya borehole, tũrenda kũmĩrora ũndũ ũhoro wa dam ya kũrĩa Aberdares. Koguo already ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũrakorwo tũkĩrũmĩrĩra naguo na gũtwaranithania naguo makĩria. Na koguo andũ a Mũkũrwe-inĩ kĩrĩa ngwenda kũmera nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania na maũndũ macio mũno. Njoke ndĩkĩmere ũhoro wa bursary, nĩ tũgũtwarithania naguo na njuge inyuĩ no wega kwĩra andũ. Ũndũ ũmwe ũramakirie rĩrĩa ndĩrathire kũrora mathabu maitũ ma CDF nĩ atĩ kũrĩ mbeca ciathire ikĩoywo cia projects iria irarĩ ciĩkwo mwaka ũcio igĩtwarwo mwena wa bursary. Kũrarĩ kaũndũ funny tondũ hĩndĩ ĩno reke njuge bursary we nĩ tweka campaign nayo mũno Mũkũrwe-inĩ, haya na kaũndũ kau ka bursary we. No kĩrĩa kũrathiaga nĩ atĩ harĩ mbeca ciarĩ ho cia COVID ikarehwo itaheanĩtwo hĩndĩ ĩyo ya mbere, kũrĩ mbeca iria irarĩ iheanwo last year nacio cia bursary, no kũrĩ o mbeca cia projects nacio irathiĩte ikoywo igatwarwo thĩinĩ wa bursary. Kũrĩ na bursary nyingĩ mũno ya campaign. Rĩu cioywo ũguo rĩ, ũgatuĩka project iria igekwo rĩu mwaka ũyũ nĩ atĩ bursary ya mwaka ũyũ nĩ ĩka refund bursary kana project iria ciakombwo cia mwaka ũyũ ũrarĩ kuo. Ndikana ũranyita milioni 20 ikoywo cia project iria irarĩ ciĩkwo mwaka ũyũ ũrathirire wa mbeca igaitĩrĩrwo bursary-inĩ nĩgetha bursary ĩkarĩha, nĩgetha bursary ĩno yoka rĩu rĩ ĩkarĩha. Koguo bursary ya mwaka ũyũ ĩraheanĩtwo in advance na ĩkaheanwo wa mwaka hau ona ndiramenyaga mwaka ũyũ rĩu ndiramenya na nĩ rĩu ndĩratuĩkire shocked o ta ũrĩa mũgathe president aratuĩkire shocked athiĩ kuoya balance sheet ya bũrũri arakora gũtirĩ kanyamũ kũu. Rĩu na ndathiĩ ndĩrakora kumbe bursary ya mwaka ũyũ nĩ ĩrarĩ ngombe ĩgatwarwo kĩ. Koguo nĩ ndĩrerire andũ arĩa magĩkaga mathabu macio ma county ndĩramera kana macio ma constituency tũkĩrĩkia ndĩrakĩmera rĩu rĩ inyuĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũthiĩ kwaria tondũ akorwo kũrĩ ngombo mũrekĩte rĩ icio nĩ cianyu inyuĩ, ithuĩ no nginyagia tũ make sure atĩ mwaka ũyũ bado mbeca iria cioka cia bursary igũthiĩ kĩ. Rĩu koguo maũndũ makĩhana ũguo no nĩ tũgũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa nene na njĩra njega. Tuongerwo tu ndagĩka ĩmwe mheshimiwa tondũ nĩ wagweta maita maingĩ ũhoro wa CDF nĩguo na tũraigua ta ĩrathirire hena confusion ĩho kwa ndagĩka ĩmwe kĩrĩkia. Watho ũrĩa watwarĩtwo kũrĩa bunge nĩgetha kana watho ũrĩa watwarĩtwo Supreme Court nĩ watho wĩgiĩ CDF ĩrĩa ya 2013. Ũngĩrora harĩa watho ũcio watwarĩirwo thĩinĩ wa bunge, I mean thĩinĩ wa igoti, watwarĩtwo thĩinĩ wa igoti na ũgatuo already ũgekerwo watho ũcio nĩ kana watho wa CDF nĩ unconstitutional na nĩ wagĩtwarithirio ũguo nginyagia ũgĩkinya Supreme Court o ũgĩtuĩkaga nĩ unconstitutional. No bunge nayo rĩrĩa yaiguire ũrĩa igoti rĩrauga rĩ yathire ĩkĩ-abolish watho ũcio, ĩkĩ-amend, ĩkĩrehe watho ũngĩ rĩu wĩtagwo NGCDF wokire mwaka-inĩ wa 2016 na act ĩno njerũ rĩrĩa yokire ĩkĩrora mathĩna mamwe ma marĩa monagwo marĩ ho nĩ igoti nĩgetha watho ũyũ rĩu kũrĩ wa NGCDF rĩu ũgĩkorwo wĩ constitutional. Koguo cira ũrĩa ũratuirwo nĩ cira wa kuma na hau kabere-inĩ nĩ CDF Act ya 2013. Koguo NGCDF Act ya 2015 ĩrĩa implemented 2016 ĩrĩ oho nĩyo ndĩnatuĩka invalidated. Koguo ĩgũkorwo oro ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ ho. Na he mwanake wĩtagwo GK Sam aranjĩra ingiuma gũkũ itakũgeithĩtie na itamũgeithĩtie nĩekũrehe pressure ndikainũke mũciĩ. GK Sam nĩwe ũrainĩte rwĩmbo rwa kũgucia na kagucia kuma kũrĩa Kamũcũni au na nĩ mũrata witũ hau mena mũkũrinũ wa harĩa Kamũcũni, koguo kũu nĩ gĩkondi. Koguo acio nĩ arata aku na nĩ makũgeithia mũno. Asante ndageithĩka thengi mheshimiwa nĩ ũgũka rĩngĩ twathianga nĩgetha ũtwĩre rĩu Mũkũrwe-inĩ ũmĩgucĩtie nginya ha, ningĩ tũthiange ũtwĩre ningĩ ũmĩgucĩtie nginya ha, tokorwo mũthenya ũmwe nĩ ũgeciria kũgucia Nyĩrĩ, mũthenya ũngĩ rĩngĩ ũgeciria kũgucia bũrũri wa Kenya, kana tiguo? Ũrenda kũndua nginya Queen nĩ mwaria cia Queen mũno. His Majesty tondũ nĩcio rĩrĩ ciyũire magathĩti-inĩ, arahurũkirio mũthenya wa ira na arakĩrĩ mũndũ wa ũthamaki. Andũ a Kenya no maracinyita mũno ndeto icio cia Queen. Andũ arĩa mabuataga maũndũ macio rĩ nĩ marũmagĩrĩra. Nĩ twaciaria mũno tondũ ona president witũ ararĩ mathiko-inĩ macio. Nĩguo nĩguo. Asante sana. Thank you mheshimiwa John Kagucia. Ndereti tukumikinya hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda makĩria na mũtaarani ũgwĩtwo Paul Ngunyi. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, wĩra wakwa nĩ ũcio wa kũũria ciũria iria mũtũmaga, ti niĩ ndĩciragĩria, iria mũtũmaga kũhĩtũkĩra 22488. Pole. Ndauga ũũ, nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ we. Ndirathiĩ. Mwathiĩ gĩtumĩro nyũmba yakwa mũkĩgerera mũkwenda Ngai mwathani. Mami nĩ honeka wĩna gathĩna ũkoragwo nako. Niĩ ũranyingata nyume gũkũ thiĩ kũ? Ndakwĩra gũkũ ndũgũikara nĩ ũkũmenya. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ njũĩ ndũnyendagĩra maũndũ mega. No ndakwĩra ũũ, irima rĩu ũranyenjagĩra ũkũrĩingĩra we. Irima rĩu we no ũkũrĩingĩra. Watuka-ĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Inoro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini. Nyitanĩra na amemerekia aitũ a Inoro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho tukĩhungura matũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. Nĩwe waninire gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekirite mugathi wa ũhiki na akehaka familion na nĩ ũndũ wa Karan. Niĩ rĩu ndĩrenda acirute ciothe. Ahikiri nĩguo njonorithie, endaga njonorithie kũrĩ andũ. Mamu wanyu nĩ aragwĩciria mũno. We ndangĩenda ũndũ mbarĩ ya Ruth ngĩgũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno. Ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruth nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩracĩbu kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũkĩre gabura cie kanyatha babu ĩyo hane mwanga muwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mwarĩkie kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti wĩna mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia na Kamau wa Kang'ethe. Niĩ ndĩrenda tũingĩre maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ na ũmũthĩ ndĩrenda tũthomithie ũhoro wa gũikarania wega rĩrĩa andũ marĩ mawĩra-inĩ ona harĩa mwandĩkĩtwo handũ mũrutaga wĩra mwĩ hamwe ĩtagwo industrial psychology atĩ kũrĩ ũndũ mũngĩikarania wega kũrĩ ũndũ atĩ ũngĩkorwo harĩa ũrutagĩra wĩra no wega na colleagues ciaku mũtekũringana mĩtwe ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ rĩngĩ ga pressure ga kwandĩka kamemo. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau nginya megiĩ ũhoro wa ũtongoria ĩkorwo na kĩũria kana woni. Ta reke nyambe ngũrie we ũranjĩndorera wandĩkĩte airĩtu a wĩra aigana mwaka ũyũ ũcenjetie igana kana kahinda ka mĩaka 3 wandĩkĩte andũ igana a wĩra nĩgetha ona menye mũtongoria gĩkĩro kĩhana atĩa na hihi nĩo makoragwo na thĩna kana nĩwe kana nĩ inyuĩ erĩ. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtaaramu wa maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũrutĩre wa wĩra ũhoro wa gũthondeka maũndũ ma mũndũ akinyanĩrie na agĩe na umithio harĩ wĩra ũrĩa arutaga etagwo Paul Ngonyi nĩ mwandĩki wa mabuku nĩ ngũkuonia mabuku marĩa mamwe andĩkĩte no reke twambe tũmũmenye makĩria. Kũhana atĩa Paul? Nĩ kwega mũno Njoroge, ndakena mũno mũno nĩ gũka gũkũ kwa Inooro ũmũthĩ na gũkĩaranĩria nawe Na kwaranĩria na andũ aitũ, tondũ subject ĩyo wagwĩta nĩ ya bata mũno. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa ithuothe tũkoretwo tũkĩenda mũtũrĩre-inĩ nĩ gũikara twĩna gĩkeno na umithio mawĩra-inĩ maitũ. Koguo ngagĩkena mũno tũgĩkĩaria ũhoro ũcio ũmũthĩ, tondũ ũhoro ũcio nĩguo njaragia o mũthenya o mũthenya, tondũ ũcio nĩguo ũtaramu wakwa. Haya, take tukumenya makiria nginya uhoro wa nginya githomo na maundu macio wa manjiririe atia ni gutindikiririo ni ma experience wagereire nginya ukianjiria gutuika muthomithia wa maundu megie uhoro wa miikarire. Yeah. Very good question. Kiuria kiega muno kiu. Ni ngiambiriria wira ona wira uria ndutite ihinda inene muno, itanatuika psychologist ni wa IT. Ona ni andu aingi muno manjui ndi IT professional. No he undu umwe ndathomire muno IT-ini, ngimenya gwĩ kĩndũ gĩtagwo technology na kĩ kĩndũ gĩtagwo andũ, mũndũ. Ũngĩkorwo wĩna technology njega mũno makĩria ta ya computer systems, no korwo ndũrĩ na andũ ega mena values njega, mena ũruti wa wĩra mwega, overall wĩra ũrĩa mekũruta hĩndĩ mũico wa mũthenya ũgũkorwo ũtarĩ mwega. No ũngĩkorwo wĩna andũ ega, andũ maremenya, andũ mena umithio, andũ mararuta wĩra makenete, ona gũtarĩ na technology nene, ũkuona andũ no mararuta nĩ megũkorwo mena umithio na gĩkeno. Koguo ngiuga atĩ, na ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ndĩraruta wĩra ũyũ wa computer rĩ, anga nĩ njiguanĩte mũno na andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũnaikara thĩ na andũ tũkaranĩria, nĩ njiguaga ngenete mũno makĩria. Koguo ngiuga ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ingĩthoma nĩgetha menye andũ wega mũno makĩria, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndatua gũtara andũ rĩ, ũhoro wa mũtũrĩre rĩ, na ũhoro wa wĩra rĩ, ngamatara ti atĩ no ũrĩa ndĩreciria, no nĩ ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩguo ndacokire kũmenya gwĩ kĩndũ gĩtagwo psychology. Na ũmũthĩ ũyũ psychology nĩ nyingĩ, andũ amwe andũ aingĩ moĩ nyamũ ĩtagwo counseling psychologist, ĩrĩa tugaga ya ũtarani, ĩyo ya ũtarani ya mũikarĩre wa maũndũ. No nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ, na ĩrĩa ĩmwe njĩkĩte ĩtagwo industrial psychologist. Iyo industrial psychology nĩ kuga atĩa? Industrial psychology nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ me mawĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena umithio na nĩ kũrĩ angĩ magaga umithio. Nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, twĩ industrial psychologist, nĩkĩ kĩngĩtũma Njoroge arute wĩra mwega studio, na mũndũ ũngĩ angĩnengerwo wĩra ũcio age kũruta wĩra ũcio? Tũgakĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma tũngĩtwara Njoroge haha nĩgetha arute wĩra wega mũno makĩria, akenete na umithio mũnene, tondũ nĩ ũgũkĩmenya andũ makoragwo na makoragwo na iheo itiganĩte. Koguo industrial psychologist tũroraga andũ erĩ, mũndũ ũrĩa wĩ wĩra-inĩ na ũrĩa araruta wĩra, na tũgakĩrora mũndũ ũrĩa mũruti wa wĩra, na nĩkĩo tugaga andũ aingĩ nĩ manjĩtaga coach, a business and professional coaching. Mũndũ e wĩra-inĩ rĩ, na akĩruta biacara rĩ, nĩ atĩa ekũbatara gwĩka nĩgetha ũhoro wĩra ũcio wake ũkinyanĩre na wĩkindĩre wega mũno makĩria. Rĩu nĩkĩo ĩyo nĩyo ĩtagwo industrial psychology, na andũ aingĩ na bado no yũĩkaine ta organizational psychology. Ona ũngĩmĩona in short ĩtagwo IO, industrial organizational psychology. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a kũmenya productivity kana ũruti wa wĩra kana umithio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e wĩra-inĩ. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ aigue akenete e wĩra-inĩ, kana mũndũ ũrĩa ũramatongoria aigue akenete, andũ aya nĩgetha maikaranie me hamwe, he maũndũ marĩa magĩkoragwo marĩ ma bata, no mũno nĩ umithio wa wĩra. Ta tũtware mawĩra-inĩ maitũ nginya ona ta gũkũ na kũrĩa kũngĩ andũ makĩrutaga wĩra na kũrĩa mandĩkĩtwo na amwe maratũrĩa me mawĩra-inĩ mao ĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahĩngane mũno me wĩra-inĩ? Na rĩngĩ mũndũ ona ti mahĩtia ekire, rĩngĩ nĩ kaũndũ mũndũ arutire karĩa gatarĩ gake. Kĩũria kĩega mũno kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa andũ me mawĩra-inĩ nĩ kũgĩaga hĩndĩ andũ makarũa na makahĩngana mũno makĩria, na ti tondũ mũndũ ũmwe nĩ mũũru na ũrĩa ũngĩ nĩ mũũru, no nĩ tondũ hena ũtiganu wa kĩndũ gĩtagwo technical skills na soft skills. Mũndũ no akorwo ena ũmenyo mũno wa wĩra, okorwo nĩ engineer nĩ aramenya wĩra mũno, ena nginya PhD, nĩ mũthomu mũno, skill technical knowledge ĩrĩa nayo nĩ nene mũno, ndagĩtarĩ, mũndũ o kũrĩa mũndũ arutaga wĩra. No ũndũ ũcio ti mũiganu gũkorwo atĩ nĩ ũrahota kũrutithania wĩra wega na andũ arĩa angĩ, ona kana gũkorwo we nĩ ũrakenera wĩra ũcio. Kĩndũ kĩa mbere wĩra ũcio ũraruta rĩ, nĩ ũkenagĩra, nĩ ũwendete. Tondũ ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra ũtendete, wĩra ũcio ona ũngĩrĩhwo mbeca nyingĩ atĩa, no ũrĩikaraga mũkĩhĩngĩcanaga na andũ arĩa angĩ, na nĩ ũkwaga profitability, nĩ ũkwaga productivity, gũkorwo na umithio, tondũ ona wĩna ũgĩ mũingĩ, wĩra ũcio ndũrawĩiyũkia kuma ngoro-inĩ. Ũcoke ona ũcoke ũkorwo ndũrawĩiyũkia, kana ona ũkorwo no ũrawĩiyũkia, nĩ ũkũmenya gũikarania na andũ arĩa angĩ. Tũciĩtaga social skills. Social skills cia kũmenya atĩ tuoka haha na Njoroge rĩ, tũkũrutithania wĩra atĩa, twathiĩ na mũndũ mũnyinyi wĩra-inĩ rĩ, tũkwaria atĩa nake, tondũ kũrĩ andũ makinyaga wĩra-inĩ magakorwo ndangĩarĩrio nĩ mũndũ, ona ndangĩrwo nĩ mũndũ. Na tugaga mũndũ mũruti wĩra wega, gũtirĩ wĩra atangĩhota, gũtirĩ mũndũ atangĩhota kũrutithania wĩra nake, mũndũ mũnyinyi, mũndũ mũnene mũno makĩria, tondũ nĩ ũkũbatara kũhe andũ arĩa, wambe wĩhe gĩtĩo we mwenyewe, ũcoke ũhe wĩra waku gĩtĩo na wende mũno makĩria, ũcoke andũ arĩa ũraruta wĩra nao, marĩa anyinyi aku kana marĩa akũrũ aku, ũmahe gĩtĩo. Na ũririe kĩũria kĩega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria. He mũndũ haha angĩkorwo agĩtwĩrorera, no andũ arĩa andĩkĩte magĩthiaga nĩ aingĩ mũno, kana nĩ mũciĩ aruti a wĩra, kana nĩ biacara-inĩ mũndũ ĩrĩa enayo, kana nĩ kambuni-inĩ. Na he kĩndũ tugaga tũkĩaria ũhoro wa andũ gũtiga mawĩra na andũ arĩa maramarora. Andũ maita maingĩ matiumaga wĩra-inĩ tondũ mararĩhwo tũbeca tũnini. Nĩ andũ nĩ magĩthiaga ndao nĩ mararĩhwo tũbeca tũnini, no maita maingĩ andũ moraga makarega wĩra nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mararutithania wĩra nake nĩ mũndũ mũru mũno. Tũmĩtaga na gĩthũngũ toxic environment at work. Ũgakorwo mũkĩrutithania mũndũ na wĩra, ona wĩra mũndũ mũno, mũndũ ũrĩa mwĩnake arona mahĩtia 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 mahĩtia, ndarĩ hĩndĩ akona kawega ga mũndũ. Na tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda mũndũ akũrutĩre wĩra wega, amba wone maũndũ marĩa mega areka, ũtanamba kũmwĩra maũndũ marĩa moru areka. No maita maingĩ twĩkaga atĩa? Tuonaga twendaga kuonia mũndũ ũrĩa ũngĩ ona hatirĩ ũndũ areka, twendaga kuonia mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ndaramenyania maũndũ, na arutĩte wĩra mwega mũno. Mũndũ ũcio onakorwo nĩ ararĩhwo mbeca nyingĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩiganĩra wĩra-inĩ ũcio. Na tugaga gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũrutaga wĩra thĩ ĩno nĩgetha tũgĩe na gĩkeno na gũkinyanĩra kwa mũtũrĩre. Ndũngĩgĩtuĩka nĩ ũgũkĩgĩa na gĩkeno, na nĩyo twĩraga, na nĩkĩo maita maingĩ ũiguaga andũ makĩmĩta work life balance, atĩ wĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũraruta wĩra no ndũrĩ na gĩkeno ona hanini, ũraruta wĩra no andũ mareciria wĩ mbere mũno, no we ũtindĩte ũtarĩ na gĩkeno. Na ndarora Bwana Paul Ngonyi, ndarora maũndũ maingĩ nĩ marĩa kana mahinda maingĩ nĩ marĩa tũhũthagĩra twĩ wĩra-inĩ, tondũ ta rĩu nĩ tuge mũndũ angĩkorwo akĩruta wĩra thaa 2 nginya thaa 11 rĩ, ona acoke ime thaa 11 akinya nyũmba thaa 3 rĩ, thaa 3 koguo kuma thaa 3 ithe ndakĩrĩ toro. Koguo na mahinda maingĩ marĩa ma mũtũrĩre wa mũndũ nĩ marĩa na hĩndĩ ĩrĩa na hinya na aremenya makoragwo me wĩra-inĩ. Ũndũ ũyũ affectaga atĩa mũndũ mũtũrĩre wake, na culture ya wĩra-inĩ nĩ ĩthiaga ĩkeyũmba mũndũ-inĩ ũcio, akaremwo nginya nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ make ma nanja. Haya, andũ angĩ ũkona nginya matiendaga gũthiĩ rũtha, tondũ rĩngĩ arona athiĩ wĩra rũtha ta kawĩra gegũthira. Andũ angĩ ũkona atĩrĩrĩ, ona ena skill nayo ndangĩenda kũmĩpass kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ona mũndũ nĩ araiguĩra mũndũ ũrĩa ũroka mũgeni, kanya angĩigua nĩ handĩkwo deputy wake, nĩ arenda nginya kũmũsabotage. Maũndũ mamwe mokaga nĩ ũndũ wa kĩhi, nĩ kwaga kwĩmenya kana nĩ kuoya. Very good. Maũndũ macio nĩ mokaga nĩ tondũ wa ũguo wauga kĩrĩa mbere, kwaga kwĩmenya we mwenewe, tondũ we wĩmenyete gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmakia, tondũ ona nĩ ũramenya ona wĩra ũcio wĩnaguo thaa ici ũngĩthira no ũkuona wĩra ũngĩ handũ, no ona ũngĩaga kuona nĩ ũgũthondeka wĩra ũngĩ handũ. Kwĩĩtĩkia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no ona ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũe maita maingĩ nĩ kwaga kwĩĩtĩkia. Na wauga atĩrĩrĩ, mathaa marĩa maingĩ mũno tũhũthagĩra tũkoragwo wĩra-inĩ, actually tugaga nĩ 2/3, tondũ mũthenya rĩ ũkoragwo na mathaa 24, na wĩra-inĩ maita maingĩ tũkoragwo twĩ mathaa 8, na ona maita maingĩ nĩ marĩa andũ marutaga mathaa maingĩ gũkĩra macio 8, ũgakorwo nginya hakuhĩ mathaa 12 ũrĩ o wĩra-inĩ ũcio. Ndũngĩgĩtuĩka ũgũikara wĩra-inĩ ũcio na we wĩna ũraikara na guoya, ũraikara na kĩmako, ũraikara ũtarĩ mũndũ mũkenu, koguo nĩ ta kuonania maica maku nuthu ng'ima ũraikara ũrĩa gũtagĩrĩire. Na maũndũ macio nĩmo ũrona magĩtũrehera ona mĩrimũ na maũndũ matagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ. Na nĩkĩo njugaga ta rĩu nĩ ũiguaga andũ aingĩ mũno makiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo work life balance, no niĩ nyendaga kuga work life integration, tondũ ũngĩrora ũhoro wa work and life, andũ nĩ tugaga hĩndĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra tũtarakena. Wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra, wĩra ũcio ũkenereire mũno. Ta rĩu ũkĩmemerekia gũkũ ũgakorwo nĩ ũraigua ũkenereire wĩra ũcio mũno, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka atĩ we ũrĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa wauma wathiĩ na kũu nja, tondũ ũrĩgĩkena rĩ. Na ningĩ nĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ naguo, wa we mwena wa mũciĩ, tondũ ũngĩkiuma gũkũ ningĩ ũthiĩ na kũu ũkorwo wĩna haro na kũu nja, na kuona gũkũ woka no gwĩka atĩa, no gũtuĩka affected. Koguo nĩ kũrĩ andũ marehaga nginya haro wĩra-inĩ, tondũ ti atĩ tondũ kwĩna thĩna wĩra-inĩ kana andũ arĩa mena wĩra-inĩ mena thĩna, no nĩ tondũ wa kũrĩa aumire kwĩna haranio, kwĩna mathĩna. Koguo noka wĩra-inĩ araigua araigua tarĩ o mũciĩ. Koguo ũkona na ũngĩrora mawĩra maingĩ marĩa andũ mararuta ũmũthĩ, andũ mena stress nyingĩ mũno, andũ mena pressure nyingĩ mũno, andũ mena moritũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre. Nĩkĩ? Tondũ me mawĩra-inĩ matendete, tondũ mararuta wĩra na andũ matendete, tondũ maratindĩkwo kũruta mawĩra hihi matathomeire kana matirĩ well equipped, kana na kũu nja rĩ matokĩte wĩra-inĩ rĩ me maũndũ maramagia. Ĩ ndiũĩ kana nĩ ũraikara na mũndũ ũkona mũndũ ũyũ aikarĩte wĩra-inĩ ũguo obici, no ũkona ndarĩ obici, hakiri ciake itirĩ kũu, e kũndũ kũraihu mũno nĩ athire, no nĩ tũmathĩna tũrĩa tũramũthumbũra harĩa. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũndũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre nĩ wĩra waku ũhana atĩa, na wĩra ũcio nĩ ũrarehe gĩkeno na kũiganĩra na umithio mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ ũngĩkĩaga ũguo, tugaga productivity in human beings, na nĩwe andũ nĩguo makoragwo mahana. Ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra nĩ ũraigua ta ũra stagnate mũno, ĩ to ũtarathiĩ na mbere, mũndũ nĩ aiguaga atakenete. No ũngĩruta wĩra ũkaigua nĩ ũra appreciate-wo, your boss nĩ akena. Na nĩkĩo boss aingĩ arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ, learn, menya ku appreciate andũ makĩruta wĩra, ona okorwo matineka wega. Na by the way, to boss to wĩra-inĩ, ona mũciĩ ta ciana, ĩndũ ĩyo na tũkire andũ arĩa me wĩra-inĩ no arĩa marĩ aciari kũrĩa mũciĩ. Ciana nyingĩ nĩ ithũkagio kuma o tene nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrwo nĩ aciari ao. Ũgagĩkorwo andũ arĩa makũrigicĩirie rĩ matirona ũndũ mwega ũreka, kana we andũ arĩa mũrigicĩirie ndũrĩ ũndũ mwega ũrona kuma kũrĩ o. Ta kĩndĩ atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anenehio, for example anenehio, andũ arĩa mũrarĩ nao makanjia gũkũmena, na hĩndĩ ĩrĩa wamera kaũndũ gekwo rĩ makanjia kuona tarĩ ta watuĩka thũ, makoraga it is me versus them. Yes. Na nĩ mbere ũkĩrĩ na wĩra ũrakenda gũ protect, na rĩu kaingĩ angĩ mararĩ arata aku rĩrĩa mũrarĩ the same level. Tũmĩtaga na gĩthũngũ insecurities. Kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya na kwĩĩtĩkia rĩ, makoragwo moĩ na kwĩĩtĩkia rĩ, makoragwo moĩ wĩra wao ũraringana ũtigarĩte hanini mũno tu woywo nĩwe, tondũ nĩwe anenanenehio, kana magakĩona ta wagĩthiĩ. Ndũĩ kũrĩ andũ matendaga kuona ũgĩthiĩ wega mũtũrĩre-inĩ. Na nĩkĩo ningĩ ona andũ makĩrĩ na mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ, tondũ nĩkĩ kĩratũtugaga atĩrĩrĩ, in life okorwo nĩ ũkwenda gũkena, be and let be. We ikara ũrĩa Ngai akũrathimĩte na ũkenerere ũguo ũrĩ, na mũndũ ũrĩa mwĩnake arathimwo anenaneneha rĩ, kana agĩa na madaraka manene rĩ, kana aruta wĩra biacara yagĩra mũno rĩ, mũkenerere onake. Tondũ kwaga kũmũkenerera rĩ, onawe no gũgũthũkia, tondũ we ũragĩa na ũragĩa na ũritũ ũtaragũteithia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Njoroge aheirwo madaraka rĩ, nake mũndũ ũngĩ atuĩke nĩ ararakara rĩ, mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthoma kuma kwĩ Njoroge ũrĩa atĩrĩrĩ, ĩ Njoroge nĩgetha akinye hau akinyĩte rĩ, athiĩte atĩa, nĩgetha na niĩ thome menye kana no nginya makinya marĩa Njoroge akinyĩte, nĩgetha akinye hau arĩ ona athiĩ na mbere mũno. Haya, ĩka ũndũ wa kamũcene mara Ũkĩona kaũndũ haha nĩ ũteng'erie kwĩ HR, ndũrĩtio. One. Mara nĩ ũteng'erie kwĩ HR, mara gĩthĩnji ekire, mara katekire, na ndũrĩ mũndũ ũkũrĩtie. Kau nako gokaga nĩ ũndũ wa kĩ? Ona kau no, ona kau noguo, tondũ andũ aingĩ makoragwo me empty inside, makoragwo marĩ na space kĩnene mũno, nĩ makoragwo makĩenda gũtuĩka validated na nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ macaragia rĩrĩ, nĩ kaũndũ, Kwĩyendithĩrĩria. One, nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka nĩgetha andũ manjiũkie, kwĩyendithĩrĩria kũu. Na nĩ tondũ ndũrĩ na ũndũ mwega wĩra-inĩ ũrenda gwĩka nĩ ũndũ wa performance yaku. Ona angĩ nĩ kũhumbĩra makoragwo makĩhumbĩra, magakorwo mena poor performance, no tondũ marenda kuoneka ta marĩ valuable rĩ, magacaria tũũndũ tũngĩ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Rĩu ũrĩkĩigua mũndũ nĩ okire akwĩra ũũ, athiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ akwĩra ũũ, na tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agoka akwĩra ũndũ wa mũndũ rĩ, kaĩ ũmenye onawe Ĩrĩa ũtarĩ ho. Ĩrĩa ũtarĩ ho, eraga andũ arĩa angĩ ũhoro waku ĩ. Koguo andũ acio makoragwo na thĩna wa gap ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wao, na andũ ta acio nĩo tũrutaga wĩra mũno nao, nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩ, tiga ũhoro wa kũrora mũno andũ arĩa angĩ, kamba wĩrore we mwene na wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndorete kũ? Tondũ mwaka wa 2022 ũrorete gũthira rĩ, njĩkĩte atĩa mwaka-inĩ ũcio wa 22? Na tondũ he maũndũ hihi itanahota gwĩka na nĩ ndĩrenda gwĩka rĩ, kĩ wĩra-inĩ kana kĩ biacara-inĩ yakwa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩka nĩgetha thiĩ na mbere? Koguo nĩ tuonagia andũ atĩrĩrĩ, tiga gũte your energies in na maũndũ marĩa matarĩ na bata. Ĩka maũndũ marĩa mena bata na wĩyũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũgĩthira ngwenda gũkorwo njĩkĩte atĩa? Tũmĩtaga goal setting. Haya, ndona he ibuku wandĩkĩte rĩretwo The Art of High Performance. Ũguo nĩ Yes. kuga atĩa? The Na art nĩrĩo of rĩrĩ nĩ ngũrĩnyita, nĩ mamwe, nĩ mamwe, nĩ rĩmwe rĩa mabuku marĩa wandĩkĩte. Atĩ The Art of High Performance. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe twĩ ta andũ rĩ, nĩ twendaga gũkorwo tũkĩigua twĩna umithio. Atĩ ndaheo wĩra mũna rĩ, nĩ ndĩrenda kũũruta na njigue nĩ ndaruta wĩra na nĩ maciaro marĩa ndĩrendaga kũgĩa namo rĩ, nĩ ndagĩa namo. Rĩu andũ nĩ maiguaga me frustrated mũno makĩruta wĩra ũtarĩ na umithio. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa kũmahe tips, kũmahe ũgĩ, kũmahe ũmenyo ũrĩa tũheanaga o mũthenya o mũthenya, tũkĩarĩria andũ, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, nĩgetha nduĩke professional, ũraruta wĩra ũronekana, nĩgetha target ciakwa, excuse me, target ciakwa ndaciĩkĩra, ndaci set, ngoka, cigoka ũrĩa tũrabangĩte kana igakĩra rĩ, nĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩheanĩte tips. Performance nĩ kuga ũruti wa wĩra. Na ti andũ aingĩ, ta rĩu nĩ ũronaga harĩ andũ erĩ no maheo wĩra, mũndũ ũmwe na mena skills ciganaine, nĩ mena ũmenyo ũiganaine, mena maũndũ maiganaine, mena ũgĩ ũiganaine, no mũndũ ũmwe akaruta wĩra mwega gũkĩra mũndũ ũyũ ũngĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga? He tũmĩtaga habit of high performance. Ta rĩu acio nĩkĩ mekaga? Ta rĩu tũ habits, mĩtugo twa andũ arĩa maachivaga na wanona maachivĩte rĩ, nĩkĩ nakĩ makoragwo nakĩo? Nĩ ta kĩu twamba kuga, wĩmenye we nũ na ũrorete kũ, nĩgetha ũtige gũtinda ũgĩteanga mathaa maku ũkĩrora maũndũ ma andũ arĩa angĩ na gwĩcokia na kũnegena na nyugunyugu, wambe wĩmenye. Ũndũ wa kerĩ, wamenya wĩyũrie ndorete kũ, set your goals. Uga mwaka ũyũ wa 2022 ũgĩthira, ndĩrenda gũkorwo thomete nginya hana, ndĩrenda gũkorwo njambĩrĩirie biacara ya mwena mũna, ndĩrenda gũkorwo savĩte mbeca cigana ũna bengi, kana ndĩrenda wĩra wakwa ũkorwo umĩte kuma mirioni ũgathiĩ mirioni igĩrĩ mwaka. Set goals, then follow them and implement them. Cirũmĩrĩre, to kuga nĩ ũgwĩka. To kuga nĩ gwĩka, tondũ andũ nĩ abangire, reke ngwĩre. Nĩ ũiguaga tũkĩambĩrĩria mwaka ũrĩa andũ maugaga, niĩ mwaka ũyũ reke ngwĩre Njoroge, biacara ĩyo yakwa ndĩrendaga ĩndehere mirioni 1 na ndĩnarehe. Mwaka ũyũ rĩu nĩ niĩ. Njiguaga atĩ Agakiuga ngwĩka ona na ona na ona. Tondũ ciandĩkagwo mweri 3 wa Dithemba, kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ, gũkinya mweri 5 hatirĩ, nĩ mariganĩirwo. Ũhoro ũcio wa kũ-follow na kũ-implement rĩ, nĩ irabatara ka discipline kidogo. A very serious discipline. Na discipline maũndũ maingĩ, tondũ tugaga discipline nĩ gũkorwo ũgĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mathaa marĩa magĩrĩire, onokorwo nĩ ũkũigua ta ũtekwenda ũndũ ũcio, tondũ ũmenye mũndũ kawaida ya mũndũ nĩ kwenda kũhurũka. Mũndũ endete gũikara ahurũkĩte ũguo, tũmĩraga comfortable, comfort zone. No ũngĩenda ũthiĩ na mbere, no nginya wĩtindĩke. Na ũngĩrora andũ arĩa mathiaga na mbere mũno in terms of implementation their goals, na nĩ mahotaga goals cia gũthiĩ na mbere, me trait ĩmwe ĩtagwo self management, kwĩĩra gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũgakora mũndũ o ũrĩa atinda ndarĩ eke ũũ, ndarĩ eke ũũ. Rĩu ta kĩnjĩre, angĩkorwo wĩra-inĩ waku rĩ, angĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa kwĩra rĩ, na hatirĩ mũndũ ũroka gũkwĩra, ũrĩka atĩa? Na nĩkĩo gũkĩona andũ nĩ maugaga nĩ ngwenda gwĩka ũna nona nona, no ũhoro ũcio matikũhota gwĩka tondũ they don't have the self management. Haya, koguo wambe ũmenye, wĩmenye, ũcoke set your goals, implement them. Alright, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ na mbere mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo continuous improvement. Ũthiĩ na mbere na kwĩ na gũtuĩka mũndũ mwega. Ĩ ongorwo nĩ wĩra rĩ, wĩũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ, nĩkĩ ngwenda kũbatara gwĩka nĩgetha ndute wĩra wegega? Ongorwo nĩ ta niĩ nyandĩkaga mabuku maya rĩ, njuge atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũngĩ, rĩu nĩ nyandĩkĩte mabuku 3, ingĩenda kwandĩka, ngwĩka atĩ nĩgetha nyandĩke ibuku rĩngĩ? Akorwo he mũndũ wathomete nginya kĩwango kĩna, akeyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha nduĩke mũndũ mwega wĩra-inĩ nake na ũmenyo mwega rĩ, ngũthiĩ gũthoma kĩ? Akorwo nĩ andũ arĩa mũra associate nao, ũkeyũria atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrathirire nĩ ndĩrakoragwo na andũ ana na matirandwara wega, andũ acio ngwĩka atĩa nĩgetha njarie andũ ega a kũ hold accountable? Tondũ continuous development, continuous improvement ĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ ma gũkorwo ũgĩthoma mũno, ũkĩhuciana na andũ maragũkũria. Ndũĩ kũrĩ andũ ũngĩikara nao matuĩke o no gũkũgucia, no Marakugucia na thĩ. gũkũgucia, kana ona matirĩ gũ challenge. Ikara na andũ marakũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ mũndũ wauga nĩ ũgwĩka ona rĩ, kaĩ wekire atĩa? Na mũndũ rĩu we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte kĩ kinya rĩrĩ rĩngĩ, andũ maragũtindĩka nĩgetha wemenya ũgĩkorwo wĩna maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na ũmenye wega mũno makĩria, ũcoke ũmeke. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa gũtindĩkwo, korwo wĩ self managed. Arabu ũkorwo o mũthenya nĩ ũreuria, rĩu ũmũthĩ, ira nĩ ndĩrekire ũndũ mũna, ũmũthĩ ngwĩka atĩa nĩgetha ngorwo ndĩ mũndũ mwegega mũno makĩria? Rĩu ingĩkorwo Paul Ngunyi ndĩraruta wĩra kũndũ kwĩ very toxic, kũndũ kwĩna negative energy, no ndĩna bata na wĩra ũcio, tondũ thikũ ici mawĩra nĩ magaga, ngũ-survive atĩa kũndũ toxic na bado ngorwo ngĩkinyanĩria umithio wakwa? Ĩ tondũ ndahota gwĩtiria gĩkeno, no gwakwa nĩ gũkũrarĩrwo. Very good. Tugaga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa, kana tiguo kwĩragwo? Ndiũĩ kana Ĩĩ, rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Rwetagĩrĩria mũkwa. No ũkorwo ũkĩruta wĩra handũ ũmũthĩ, wĩra ũcio ti mwega mũno, ona harĩa ũrĩ ti hega mũno, ona andũ arĩa wĩnao ti ega mũno, no nginya ũrute wĩra ũcio, tondũ nĩ ũrotereirie atĩ handũ haha ngũkorwo ho mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Nĩ atĩa ũngĩgĩka nĩgetha ũkorwo ũgĩikara handũ hau ũtarĩ na kũhinyĩrĩrĩka mũno? Wa mbere nĩ gũthondeka your attitude. Menya, tiga kuona andũ acio na wĩra ũcio o haha, ona the big picture. Uge atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ no ngorwo nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka na ndiraheo mbeca nyingĩ na nĩ ndĩranegenio, ngũruta wĩra na kĩo, tondũ ũũ haha kaũndũ karĩa ndĩreka haha nĩko gegũtũma nginye harĩa hangĩ ndĩrenda. Ta rĩu mũndũ nĩ arutaga wĩra tondũ ndarĩ na gĩthomo kĩiganu gĩa gũtũma athiĩ wĩra handũ hangĩ, no arute wĩra ũgũtũma asave tũbeca tũigana ũna nĩgetha athiĩ thukuru, Ongerere gĩthomo. Ongerere gĩthomo. Na ongerera gĩthomo rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ handũ harĩa hangĩ. Gũthũkaga ũngĩtuĩka ndũrenda wĩra ũrĩa wĩnaguo kana handũ harĩa ũrĩ, no hatirĩ ũndũ ũreka. You must, no nginya wĩke ũndũ nĩgetha wĩrute hau. Ndũngĩgĩkora irima ũkiuge gũtũra irima na no kũnegena ũranegena, uga ũmũthĩ ngũikara irima rĩrĩ na mĩeri 6 ĩgĩthira rĩ, kana mwaka ũngĩ ũgĩũka rĩ, nĩ njĩkĩte mĩtaratara ĩna mĩna ya gwĩka ũũ. Okorwo nĩ wĩra ũtarenda rĩ, na onokorwo ti gũgĩthoma rĩ, no uge atĩrĩ, ngũ save nĩgetha gũgĩkinya ihinda rĩrĩ ngorwo ndĩna mbeca cia kũigana cia kwambia biacara yakwa ĩrĩa nyendete mũno makĩria. Ta rĩu nĩ ndakwĩra niĩ Maita nĩ ngoretwo ndĩ IT-inĩ mũno, no ona ndĩ IT-inĩ rĩ, nyendete kwaria na andũ mũno, na ti atĩ ndiendete wĩra ũcio wa IT, tondũ nĩ mwega mũno kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ in computer world, no ningĩ nĩ nyendete kwaranĩria na andũ mũno, na nĩkĩo ndatuĩkire coach wa kwarĩria andũ, professionals na andũ arĩa me biacara-inĩ. Koguo nĩo nginya ingĩacoririe njunie atĩrĩrĩ, ona ngĩkaga wĩra ũyũ wa IT rĩ, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha mũico-inĩ ngatuĩka coach ũrahota gũtara andũ wega ũrĩa megũikara mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao. Nĩguo ndagĩtuĩkire no nginya ngĩsave wega na ngĩcaria ihinda thiĩ thukuru, o ngĩrutaga wĩra ũyũ ngĩthiĩ thukuru thome thome, na nĩ ũhoro ũcio ti ũhoro Nĩ mũhũthũ. Ũhoro mũritũ. Ti ũhoro mũhũthũ gũthiĩ gũthoma na nĩ ũraruta wĩra ũngĩ na wĩna bamĩrĩ na kĩ, no nĩgetha harĩa werekereire hakinyanĩre rĩ, no nginya ũgiginyane na no nginya ũbange na no nginya ũkorwo wĩ very determined. Koguo mũndũ akorwo e handũ na ndarahenda, nĩ atige kwamba kũnyugunyĩka mũno, nĩ auge atĩrĩrĩ, handũ haha ndĩ haha ihinda rĩrĩ na nĩ ũndũ tondũ harĩa ona umithio ndũngĩgĩkorwo wĩ handũ na hatikĩrĩ kĩndũ ũrona hau, no kanyamũ karĩa ũrona rĩ nĩ kĩgagũteithie na ũbange wega nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ona ndũĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ mũru mũno, no mũndũ wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ndĩramenya ndauma haha, ngũkinya harĩa kana thĩna ũrĩa ndĩrarĩa no thaa ici nĩ ngũthiĩ handũ hangĩ, mũndũ ũcio ona wĩra ũrĩa araruta wĩ mũru mũno nĩ aiguaga ena gĩkeno, tondũ nĩ aramenya kahinda no gaka ĩ gũgĩkinya nĩ ta wĩ thukuru ũgĩka exam ti atĩ nĩ ũraigua wĩ Ti comfortable. Ti comfortable, Kĩgeranio tondũ ũkĩra rũcinĩ nĩkĩgiaga ũthome mũndũ hakiri. nĩ gũkũgia mũno, no nĩ ũramenya kĩgerio gĩkĩ ona kĩangia ndarĩkia ũguo, opportunity iria ngũkorwo ndĩ nacio nĩ nene. Koguo he bata mũndũ kwĩmenya na kwĩbanga na kũmenya wega mũno harĩa ũrenda gũthiĩ na gũkinyũkia makinya marĩa ũngĩenda, na ũngĩkorwo nĩ ndũramenya makinya marĩa ũgũkinyũkia rĩ, ndũgĩcaria andũ ta ithuĩ nĩgetha tũgĩkwĩre ũrĩa ũgwĩka wĩra-inĩ ũcio kana profession-inĩ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ hau mbere. Mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ ngwenda tũhe namba na wakamwĩra twete namba, nĩ ngwenda ndĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya mathiagĩra mũndũ wĩra-inĩ rĩ, magagũbutithia rĩ, mũndũ anga ndahotaga kũmohera, ũcemanagia nao bado ũkaigua ũrĩ na kĩũndũ kĩũru na no kĩa wĩra-inĩ. Kĩndũ kĩu mũndũ agĩkĩeheria atĩa thĩinĩ wa ngoro ciake, tondũ ndona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra atĩ niĩ ta rĩu ndabutithirio nĩ mũndũ, koguo kũnyarara atĩ tondũ ndananyenda, kana angĩ atĩ ndarega gũkoma nake kana ĩ maũndũ ta macio. He mũndũ mũrata wakwa mũno anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndabutirwo wĩra rĩ, nĩ ndaiguaga ingĩona my boss no ndĩmũgũthe ũru mũno, no nĩ tondũ ndaiguire ũru ũyũ mũno mũno, no thutha wa mĩaka ta 5 10 rĩ, anjĩrire rĩu ũmũthĩ ingĩona my boss ũrĩa wabutire no ingĩmũgũrĩra kĩrĩa angĩenda, irio iria angĩenda nĩgetha aigue akenete. Nĩkĩ? Tondũ korwo ndabutire wĩra ũcio ndingĩrĩ harĩa ndĩ. Mũtũrĩre wendaga ũkona maũndũ from the positive side of life. Ũngĩtũra atĩ wonaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, ĩ ũtũre ũkuĩte andũ, ndũrohera mũndũ, ũndũ ũcio ona hatirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ arabetwo, we nowe ũre energy ĩyo ũratũmĩra kũigua ũru rĩ, ũngĩmĩtũmĩrire gwĩka ũndũ ũngĩ mwegega rĩ, ũngĩrĩ mbere mũno makĩria. Koguo ona ngorwo no wabutirwo ta yũria atĩrĩrĩ, nĩ gwathire ũndũ ũngĩ mwegega, kana ona ngorwo no ũmũthĩ ũbutwo rĩ, nĩ handũ ha kuona mũndũ ũcio nĩ mũũru rĩ, no ũrie atĩrĩrĩ, after one thing there is something else. Koguo perspective ĩrĩa mũndũ ekũrora maũndũ nayo nĩ ĩna bata mũno, na andũ matige kuona maũndũ o moru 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 moru. Ũndũ wothe mũũru nĩ ũrĩ ũndũ mwega waguo. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira, ndĩrenda ũhe namba. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra, tondũ maũndũ macio ma gũthomithia andũ ũhoro wa mĩikarĩre kwanja rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩ ũhoro wĩna bata mũno mũno, tondũ wĩra-inĩ to rĩrĩa kũrĩa wandĩkĩtwo, nginya mũndũ waku wa wĩra ũrĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ nĩ ũrabatara gũthomithio gũikarania nake. Ndũngĩkĩandĩka andũ domestic managers kana arĩa twĩtaga maid andũ 20 in a span of 5 years, ũgagĩciria we nĩwe mwega. Namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0722 0722 86 86 86 86 02. 02. Ũthũ Gĩcokereria mũno. mũico. 0722 86 86 02. Thank you mũno Kamau. Tũkwaragia ũhoro wa gũkũ wĩra-inĩ, nĩ twaria nginya ũhoro wa andũ arĩa mathiaga kaũndũ gothe akĩona. Tũrona Kamau wa HR, Kamau ndekuhete ndigi agĩũka wĩra-inĩ. Na ndiũrĩtio. Anjĩra atĩ nĩ insecurity makoragwo nayo ya gwĩtigĩra gũbutwo. Na ndona tũndũ tũu nĩ twega mũno tũkwaria andũ marĩ wĩra-inĩ. Nake rĩrĩ, mũnene ũrĩa wĩtĩkagĩra kũheo ndeto citarĩ na kũrĩa cirĩ nĩ aruti a wĩra anini ake. Na ndirĩ mũndũ ndĩracuka hau atĩ It will not be used against you. Na nĩcio indo mũndũ tũu ngwĩciria nĩguo Kamau wĩtaga mehemehe. Mehemehe. Mũndũ ũraheo ũhoro nĩ mũndũ ũngĩ na agathikĩrĩria atambĩte kũ verify ũhoro ũcio, ũhoro ũcio nĩ ũronania nake mũndũ ũcio he handũ agĩte gũkinyanĩra. Twĩtaga maturity as a leader. Ĩtũmĩraga leadership. Tondũ ũkĩrĩ mũtongoria rĩ, ndũrĩ mũtongoria o gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa waigua. Mũndũ nĩ endaga gũgĩthuthuria, ũkaigua we guo nĩ wanjĩra nĩ wega, kĩreke nake ũcio nake njigue ũrĩa egũkĩnjĩra. Rĩu wagĩthuthuria ũhoro rĩ, ĩndũ ũkĩmenya ma ya ũhoro. Mũndũ mũtongoria nĩ ekũbatara kũmenya gũikarania na andũ mũno. Tondũ waga gũikarania na andũ o acio nowe o ũguo ũcio ũroka gũkwarĩria no marĩthiĩ makwarĩrĩre harĩa. Koguo leadership is very important na andũ nĩ mekũbatara na to wĩra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, tondũ nĩ ta kũndũ guothe. Tondũ handũ hothe ũrĩ harĩ o mũndũ ũrĩenda kwaria ũndũ. Tũkugĩte na njĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũkoragwo na kagapu harĩa hanini na tondũ nĩ arenda gũgakava rĩ, no nginya akwĩre ũndũ mũru wa mũndũ ũngĩ, weherie attention harĩ we nĩgetha wone mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũrĩa rĩrĩ, onakorwo no mũciĩ nĩ mũciari kana nĩ wĩra-inĩ manager, ũheagwo ndeto agathiĩ kuga na nĩ ng'ania wa njĩra, nĩ ũbatiĩ kuga nĩ wakũhe ũhoro wa mũndũ. Ũtakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga, tondũ he mũndũ ũheagwo ũhoro akauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wahe rĩ, reke njĩte mũndũ ũcio wahe ũhoro wake. Ndĩ o hau. Ĩni. Mũndũ ũcio wahe ũhoro wake rĩ, Ndageria gũthigina. Ndagakwĩra ũhoro wa mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio. Tondũ rĩu nawe wĩrĩ atĩ ũhetwo ũhoro ũthiĩ uge nĩ kwĩrwo ndĩrerirwo rĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Koguo nĩ harĩ bata andũ arĩa mena ũtongoria-inĩ magimare mũno na menye ti mũndũ wothe wĩna bata na andũ arĩa angĩ. Harĩ mũndũ ũrenda gũkũgũithia arĩa angĩ. Koguo waheo ũhoro tiga kuga atĩ nĩ ũraiguire, amba ũtuĩrie ũhoro ũcio wega na ũmenye ũhoro ũcio umĩte kũ. Na mũndũ ũcio ũrakũhe ũmũrie atĩrĩrĩ, ndigũgĩta mũndũ ũcio thaa ici, no mũndũ ũcio angĩũka haha ũguo ũrauga no uge. No ũcokere ũguo. No ũcokere ũhoro ũcio. Mũndũ ũcio athiĩ agĩciragia. Thank you mũno Paul Ngonyi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you very Nĩ maũndũ much. maingĩ na no ndĩrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarie, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra tũtarahota gũkava nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Na ndakĩona wĩna ibuku rĩtagwo The Art of High Performance, ndona wĩna Youth of Honor, na ibuku rĩngĩ rĩretwo Self Business Transformation, nĩ nginya gũkũra nginya kĩwĩra-inĩ. Kĩbiacara. Nĩkĩo twagwĩtia namba nĩgetha andũ maranĩrie nawe ũmenye ũrĩa mangĩteithĩka. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Paul Ngonyi. Paul Ngonyi tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mũtũrĩre wa mũrutĩre wa wĩra. No maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa wĩra na wanjia kwĩthima we ũikaranagia atĩa na arĩa mũikaranagia nao wĩra, na hihi nĩ ũhĩngaga andũ arĩa angĩ ona ũtekũmenya, kana hihi nĩ ũhĩngagwo nĩ andũ ona matekũmenya. No no igua kiugo atwĩra live and let live. Kamau ndaigua kiugo kĩrĩa ũtũraga ũnjĩraga live and let live and live within your means. Ndanekera ibuku rĩu ngathome. Sawa sawa. The Art of High Performance. Performance. Yes. Asante sana. Very good. Thank you very much. Great. Thank you. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are no enough bins in the city. T stands for tech, tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment, as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. We got an emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway, ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha milioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Usiweke winning streak yako on break hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ kwaiguĩka na gũtirĩ kuoneka mũndũ ũtarĩ ithe, either nĩ ũmũĩ ka ndũmũĩ. Ũigĩrĩrĩki wa baba thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona father figure no ithe wa mũndũ, tondũ o kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrukaga up to kauga atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũtũmĩte nginye harĩa nginyĩte. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ũkire gabura ciĩ kanyatha babu ĩhane mwanga muwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga narĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda, niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ceceni ya Inoro TV. Ithaa rĩrĩ thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie thirikari ĩmakinyĩrie bataraitha ya thaĩrĩra rĩrĩ marambĩrĩria kĩmera gĩa kũhanda. Kĩnerero gĩa bataraitha ya thaĩrĩra kĩarutirwo nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio gwake na mũnini wake Rigathi wa Gachagua kiumia kĩu kĩrathirire. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũyũ etagwo Boni Wathuku na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ thirikari nene ĩhotorete gũkorwo ĩgĩkinyĩria arĩmi bataraitha wa thogora wa thĩ ta ũrĩa President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake. Arĩmi a mũcere kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ morĩtio matonyio ithabu-inĩ rĩrĩ. Thirikari tũngĩmĩvoya ĩtũrore nĩ ũndũ wa bataraica, tondũ wangorwo nĩ bataraica ya kũbanda twagũraga 25 na rĩu ĩrauma 6,300. Rĩu no twende tũgũithĩrio bataraica nĩgetha mũndũ acokerere kũrĩma ũrĩmi ũrĩa arĩmaga tene. Arĩmi aya maugĩte atĩ kuona ũrĩmi ũyũ nĩguo makoragwo mehokete na njĩra nene, he batara thirikari ĩmateithie na bataraitha ya raithi, na makĩria kahinda-inĩ gaka merekeire kũhanda na maĩ ma ndemu ya Thiba. Gũkũ kĩanda twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩrĩa tũrarĩmaga mbembe. Thaa ici rĩu mĩtaro nĩ ĩracimbo kuo. Yarĩkia gũcimbo rĩ, ndemu yahingũrĩrwo rĩ, eka nĩ ciingĩ. Koguo mundu urahotaga kurima eka ĩmwe rĩ, nĩongerera eka 2 3. Koguo nayo bataraitha ĩngĩ kĩgwa rĩ, nĩwona mundu ũcio nĩekũrĩma makĩria after eka 5 mundu ũmwe, na bũrũri nĩwathiĩ na mbere. Matarĩirie atĩ thogora wa bataraitha ya kũhanda na ya gũitĩrĩria mĩmera ũkoretwo ũkĩmaritũhĩra, na nĩkĩo aingĩ ao makoretwo makĩhanda matekũmĩhũthĩra, ũndũ ũrĩa ũcoketie thĩ ũingĩ wa gĩkĩro kĩa magetha mao. Tũrie thirikari ĩtũcurĩkĩre bau ba bataraitha, tubote kunyibirio bataraica kana bataraica uria ukoragwo wa thirikari tureterwo ithuĩ arĩmi ma mũcere, tondu nĩ tuigagua kũ bataraica wa thirikari no tũtitukinyagira. Nĩ tũngĩboya thirikari ingĩrĩre bau thĩinĩ wa bataraica tubote kũgĩa na bataraica wa raithi. Maugĩte atĩ kuona kwĩna maĩ ma kũigana ma kũrĩma nĩ mekũhota kwandandũra ũrĩmi ũyũ wona bataraitha yatuĩka ya kũmakinyĩra. No thaa ici gũtirĩ na mbolea, na mbolea ĩrĩa ĩroneka ĩroneka ya bei ya igũrũ, na mũrĩmi wa kawaida ndangĩhota ku afford. So no tũrie thirikari at least ĩgerie kũrora mwena wa fertilizer nĩgetha tũhote gũkorwo twandanduku wa kũrĩma mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo, tondũ thaa ici twĩna mĩgũnda no fertilizer tũtirahota kũmĩrĩma nĩ ũndũ wa wagi wa fertilizer na maĩ. Oho arĩmi aya nĩmorĩtie marũmbũiyo na ndawa cia kũhũrana na ndinoho. Ndawa cia ndinoho tũtirĩ tũrona, iria tũrabubĩra ndundu na itirakua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũthuthuria wa maĩ-inĩ na thamaki KMFRI nĩ rũthundũrĩte njĩra njerũ ya gũthondeka irio cia thamaki na mahiũ kumana na gĩko kĩrĩa kĩrogotagwo mataũni-inĩ na hũgũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ tũgunyũ tũrĩa tũtũrĩkagio nĩ ngi cia mũthemba wa black soldier flies, na ta ũrĩa